Muingi kaunti ya Kiambu na makiria aria marakana aria marutaga wira miako-ini ni macakaite kumana na kunyamario ni maafitha ruhonge rwa waki wa manyumba. Aikaria marakuruhania maafitha aya na ungania wa mahaki undu uria maugite uthararitie mihango ya waki wa manyumba kaunti-ini ino. Oro wa gwaka watwikire tari mugiro guku utwika ndi uraka kwahanire tari kuhitia tondu ni uguthie haria Kiambu ukienda kuheo approval cia mwako waku no kigio kirege guku kaunti-ini ya Kiambu ni kinene muno. Wa mbere he micemanio yo igagwo ya planning ya kuhitukia approval icio. Micemanio ni ratesa developers muno. Mucemanio ngigeko uri urahura mieri, mucemanio thie mieri 3 mieri 4 ungigekwo na ringi mundu uraka ni mbeca kombire fegi mbeca nginya grace period igathiraga atari ambiriria gwaka nyumba yake. Ni undu maugite uracungiriria andu amwe gwaka nyumba cio muthenya wa kiumia hindi iria maafitha aya matari wira undu uria maugite ni ugwati kuri nyumba iria irakwo riu makihoya gavana Kimani Wamatangi kuingirira ndeto ino. Athi ugakora rucini he uria woka aneyo 2,000 agikinya na hau ri agatumana thaa 8 riria andu maracoka wira ri ningi ugakora ungi akamuria 2,000 ikiuga ni gukinya thaa 10 andu acio kana mwene nyumba iyo egokorwo aritwo makiria ma 3,000. Betwo ngihinyiririka muno tondu ona muturire ukiri iguru muno makiria na riu ona Idle is Desmond's workshop tondu riria ngukiaga wira wa gukiruta negwiciria gwika undu ungi mbembe ni nguru riu no tuthie tukohore mbembe kwene. Ihinda-ini riu aikaria ni monekanite kwaga kuiganira na mamwe ma mawatho ma waki wa manyumba kaunti-ini ino. Rero broti yaku coverage wake 60%. Niturathi kuru kugita Machakos wakora ni rathi nginya 80. Ugakora Kiambu ni 4.0. Kundu ta Machakos na kuria kungi urakora ni 6.0. Tukorio tiganu wa guku na kuria kungi niki aiko ha muthaiga nitu na nyumba ciakitwo ha rũĩ-inĩ muthaiga square na nyumba iria ingi kuu haria banga-ini nyumba ngorofa 15 niki kiratuma guku Kiambu gukorwo ati mundu akugirio kwambatia ngorofa yake makiria ngorofa 7 ngorofa 8. Riu turenda riri national government tondu watho ni ugaga atiriri county government ingiremwo ni kurani department imwe ri national government imioe okorwo ni maremetwo horo wa miako ri tutirarega kuregulate nginya ni national government. Urugamiriri wa county ni ureganite na makaya maya guku kiuga ati ari othe matahetwo marua ma waki ni undu umanaga na igithia kwaga kuhingia mitaratara iria yagiriire na oho ningi makiregana na ihitia ria gutuma maafitha kwagagia igithia miako-ini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia.